President Suluhu erigiriirwo gukorwo na mĩario na President wa Uganda Museveni ĩrĩa ĩgũtindĩhwo nĩ wĩkĩranĩri wa kĩrore ngirimiti ya waki wa mũbĩrĩthi wa maguta kuma itũũra-inĩ rĩa Homa Uganda nginya Tanga Tanzania. Mũbĩrĩthi ũyũ ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi $3.5 bilioni na ũrĩkuaga maguta matarĩ mathambie kuma iharo-inĩ cia maguta Uganda nginya gĩcukĩro-inĩ kĩa meri gĩa Tanga Tanzania. Icera rĩrĩ rĩtaũrĩtwo ta thabarĩ ya bũrũri wa Tanzania harĩ gũcokia ndũgũ na ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika irathĩro ĩrĩa yatũgũtĩte hĩndĩ ya President John Pombe Magufuli. Icera rĩa Suluhu rĩgĩũka mũthenya ũmwe thutha wa CS wa mathako Amina Mohamed gũtũmwo Tanzania na President Kenyatta akamatie ndũgũ ya Kenya na Tanzania. Icera rĩa Amina rĩraciarire matunda thutha wa kũrekererio kwa rori cia Kenya iria ciagirĩtio kũingĩra Tanzania. Kuna mambo mengi ambayo tutayazungumza kidiplomasia kupitia njia za diplomasia ili kuimarisha. Samia Suluhu akoretwo akĩruta wĩra wa gũcenjia ĩmwe ya mĩtaratara na mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ President John Pombe. Nĩ eriga kũhingũrĩra ceceni cia ũmemerekia iria ciahingĩtwo nĩ Magufuli. Nyingĩ, Suluhu nĩ acokire akĩhũndũka mbarĩ-inĩ ya corona COVID-19 ĩrĩa na hau gabere yanyũrũrĩtio nĩ bũrũri ũyũ. Samia Suluhu akoretwo akĩruta wĩra wa gũcenjia ĩmwe ya mĩtaratara na mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ President John Pombe. Nĩ eriga kũhingũrĩra ceceni cia ũmemerekia iria ciahingĩtwo nĩ Magufuli. Nyingĩ Suluhu nĩ acokire akĩhũndũka mbarĩ-inĩ ya corona COVID-19 ĩrĩa na hau gabere yanyũrũrĩtio nĩ bũrũri ũyũ. Icera-inĩ rĩake, President Suluhu na ũjumbe wake wothe mehumbĩte maski, ona gũtuĩka rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ aronekana nja wa bũrũri wa Tanzania ethaĩte na njĩra ĩno, ũrĩa no ũndũ ũngĩ ũrataũrwo ta kũgarũrĩra kwa mwĩcirĩrie wa mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ wa Tanzania. Icera rĩake bũrũri-inĩ wa Uganda rĩgĩrĩirwo kũmatia ndũgũ ya mabũrũri maya merĩ na marĩa nĩ gĩtugĩ gĩa bata gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro. Mũbĩrĩthi ũyũ wa maguta kuma Uganda nginya Tanzania wae gũkorwo arĩ guo gũcokia ndũgũ ona makĩria ya mabũrũri maya merĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtũgu John Kata Wanjohi.